Marega ni makayaga ndamwirire ni kibikibi thondekagira kagumo no tigo thondekagira kagumo kagumo ni kumuciĩ koguo bada ya kwingithukira nibo tungioka tumithondekera ungienda na nginya ungienda tuke tumikuo tumirete kagumo still gutiite uguo giki nikio gitagwo kiranga na ungikiruthia uguo kiranga kiu ungikiruthia uguo kina maundu makio meingi muno meingi utangimenya no ungienda kumenya nikaba uruthie show ino tondu show ino ino undu uria wothe wama kuringana na nduthi yaku murio ungiruthia kiranga kiu kina bearing cia mithemba guku miena na umenye bearing ni ithiraga koguo kiranga kiu gukorwo gi kiega no ta bearing iria cia maguru no nginya gikorwo gitirenyenya ona ba kwenyene gwake ni bara banini muno bataga ungiruthia mwena ukuona magego ma muthemba na ngiruthia mwena ucio ukorwo ni igego ria muthemba tondu no nginya kingi kithiururukio ria ki nduthi-ini no nginya kingi kithiururukio nona na kithiurukaga 360 degrees nona kithiurukaga 360 degrees kiranga giki mathina mangi kingikona mo ni ukuona kanyamuti gaka ni gakona mathina mangi no ungika uguo ukigwa ni kireku ni kirathii na still ungika uguo nyorona ni kirathii uthia wega ungika uguo nyorona ni kiramuvu kanini banini na bau nibo tugaga kwenyenya banini ucio ti thina no kuringa ucio niguo ukoo thina na nikio ri muigagua nduthi muinjini ithia gikigamba ko utikoragwo thina ungi ukoragwo wa gicuma giki gitagwo kiranga koguo murio ugitwara nduthi yaku ririkanaga ukimigura akorwo wamigurire njeru kuona mururumo uria yari naguo no ngikorwo ni yacenjirie ndigwicia kuona mururumo ungi wetereire ni wa ko riu kiranga nikio kiu ungienda gugicenjia noguo ukuthie ngaranji ucenjerio kio na nima thina waku kithiete akithira injini yaku igakira ki